Itũũra-inĩ rĩa Kumikumi taũni-inĩ ya Narok, gĩkundi kĩnene kĩa andũ kĩyumĩrĩtie kwĩrorera mĩhang'o ya kũhonokia arũme atano arĩa mahumbĩrĩtwo nĩ kĩhũba gĩa tĩri. Kũringana na arĩa mauma ho mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, gũtiumana wa kũrora tĩri ũrĩa wũikaire makĩenja mũtaro ũcio ũrĩa nĩ wa biti 15 na waingĩha mũno wacoka mũtaro na gũthika arĩa mekwenjaga. Vile inaenda ikiteremka chini, kama kungekuwa na mtu mwenye anaangalia maneno ya maisha ya wale wafanyikazi, hiyo mchanga vile unateremka wangekuwa wanaenda wakisupport, kwa sababu mchanga huwa inateremka namna hii, huwa ianguki. Komanda wa borithi mwena wa Narok ya Rugongo augĩte atano aya makoretwo makiruta wĩra wa kwenja mũtaro ũcio, wĩra ũrĩa ũratwarithio na mbere itemi-inĩ rĩa gũthondeka harĩa maĩ ma gĩko gĩa taũni ya Narok marĩgeragĩrio. Mchanga uliweza kukatika na wafanyakazi wa kampuni hii ambaye inatengeneza huu mtaro wa maji chafu waliweza kufunikwa na mchanga. Komanda wa borithi arahinyĩrĩria arĩa mararuta mawĩra ma kwenja tĩri memenyerere mũno makĩria rĩrĩ mbura yambĩrĩirie kura icigo-inĩ imwe nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino teno kuonekana rĩngĩ. Wanapofanya kazi kama hii ambayo ni kazi ya muhimu kwetu sisi zote, inakuwa katika nafasi zingine wanakuwa hatarini. So tunataka kuwasihi mnakuwa waangalifu na mnakaa mbali kiasi na eneo hili la mjengo. Tunataka kuachia kampuni iweze kushughulika na ile sehemu inabaki. Atano aya mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Narok kumana na nguraro iria matũngirio mũtino-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.